Chafuito, His Eminence, Bishop, Dr. JJ, His Grace, Arego Kunyudo wa Magesha motorire. No ni arahora maundu itauma namo na bara nyingi muno na ndirona yathikiriria maroiga icio ni ciarahuka nyambe ngeithie muthikabu wakwa mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie hindi ciothe. Onene wa Yesu uroka na njira ya Maria. Amen. Arohuruka uhoro. Gutuike guo. No do you know? Kusene bisho mothe. Mana madakora ni gutuike guo. No ndire mweka uru. Ndehingo ri thiiririe. Ndire ikara wega. Ndehingo ri gya thayo. I am telling you. Yeah. No nginya uri tambũrũkia guoko gwaku. No nginya ndire tambũrũkia. No ndire mwerekera. Na mana ni ndoiga uguo. Ndi mbere yaku Bishop. Ureke tuma haha. Tuonane na muthuri uyu. Ona korwo ni no age kuhe gitio. Ndagitĩe maguta makwa tondu Ngai anjigite hande na tumaguta utunini. Ndamugucĩrĩria na wara muingi. Ona ndamuoya andu mukira-ini wa bara. Nigetha ngurehere. Yes. Tondu njui wa mwetha ndumuona ri. Weke nake uria ukwenda. No Bishop we ni ahitĩirie. Ndiwe biyo no ndaigwira wakaya Tuesday. Ndaigwira wakaya ukiuga ati mundu ndaneka mamutu. Rĩrĩa wagire gũka rĩ. Tukimwetha ngeba getha gicohi akinjira gicagi getha senator akinjira wira akirira getha Bishop Mwero the newest in town mama nari call waiting koguo ti ati ndari na thimu call waiting mama wiki igire ndaiga na gucokia kwandika ka message ati umira ogu ati koni surprise nie na miaka odangeni no twambire kurwa ati go surprise ati ni surprise yo na ndaiwa ndamba kugira mburi ara-ini ni ndikuingirira tondu ni njui maithori maya mwaririre. Yes. Riu ndingicoka njigue he mundu wahucikire andu a gukuhoreria. Imagine mundu ucio ndiru nake uria kwenda. Bishop niki giatumire unyanye tondu ni kunyanya. Ni wehia wakwa. Asacio ni wa Father Murira. Ni wehia wakwa munene ma. Uguo ni nguthaitha mukeni Maria thingi hingo ciothe. Araikara theru wothe. Ona inyuothe ritu. Mohere mwathani. Ahonokie moko-ini wa kirumba. Na aria kihonokie moko-ini ma mutumia uyu ni ekunjika uru. Ndakora ndi gwika uru. Oh my. Bishop. Yes. Kai. Ginya ndaigua ndaturwo ni mutu. No ni undu wa Bishop Dr. JJ ngwamba kuhorera uguo ndire ndirakuohera haria turiuma nja mano ndiri kurugera chat ndirare honeymoon kuguo ndigire mutumia ihinda riakwa na ore rakihikirie gwitwo Jesu ri mwathungura niki Tojo ne ukuhera uthutha tondu ju no ri tuthomera kiugo kia thaa mugwanja haria gukurekia guteithiria show yakwa stabilize ri no ndi gwika uru muthuri ucio ni atwikire uru very ni ndacokia ngatho muno. Karibu sana tondu ni ngoretwo ndigitwo onani ni ateigika riu nyonete dawa yake ndaigua wega muno ero ndamenya uria ndikaga ndona dawa ngoda kuga mbu ndona ni ukuma. Karibu sana Bishop. Nikoya mkei akorehere cabaci ohorere simataraga ciongera kindu kingi arehe cabaci rĩu ndĩraigua ona niĩ na bara nani no enjeka uru mkei na aracokerwo nĩ ngarũ ya Junior ona kwanga kai tuikinyite ihinda ririku nĩ ihinda rĩa mũthiro wa thĩ nani eribo ne arahanga na mũigai wa Njoroge mũigai ndikĩgweta ũhoro wake kai kuthiaga mũigai reke tutige kinda tukagata tugwete mũigai wa Kenyatta Njoroge tigana nake ucio nĩ atwĩkire ũru twĩna Sofinga
ndamuhurire wanjira ndimuhurire ngimwira nduguti nginya maguta ma bishop akinjira tigana na ngatia finally re ndacokire kuigua ngatia ati we ngati ngatia finally ndacokire kuigua neka ngurumo ya mbare ya Marina athiete na njira ya rũĩ oria thiĩ kiuga atĩ no mũita wararia andũ magerete wau tena acoka mũtitũ coka mũtitũ egĩthaka Ngai arathimage arata aitũ tondũ Ngai no akũhe mũrata ũriguo kũmwĩka atĩa tiguo Ngai atũgera ngero na ihinda kwanza na nĩ mũthenya wa inauguration nginya ndahĩnja na thikũ nini mũno wakĩhĩnja na kũhahũka ndona mũndũ mũkuhĩ ngĩcira nĩ mũigai na nĩ mũru nĩ anjũragia gwakwa nĩ hate oke twarie ndeto icio nĩgetha tũke nake gwaku ndũgetĩkĩre kuonania gwaku kĩgũikare kuo hitho-inĩ ũguo karibu sana ĩni twatigĩrĩire kũndũ kwega na ũkwamba ũgeithie mũthikĩrĩria nĩgetha tũthiĩ steps iria ithatũ tũtarĩkirie iria tũtahutirie ciĩgiĩ parents children relationship entitlement symbiotic relationship na ũgĩtũgwetera kĩndũ gĩgwĩtwo atĩa mũndũ ũgwĩtwo gathemba commensalism mutualism parasitism na ciothe ũgĩtwĩra nĩcio ciĩtagwo symbiotic relationship. Yes, very good. It is in the class. Geithia mũthikĩrĩria waku thank you na mũcirika wa ithaa rĩrĩ. Thank you kũrĩ inyuothe. Thank you arĩa othe matũthikagĩrĩria na othe arũmĩrĩri Bibi Top. Yes. Na show ĩno yake ya Magesha nayo ĩngĩ ya hau kabere na tugaga njamba ndĩciaraga we njamba ĩtuagwo njamba nĩ rũrĩrĩ rwao nĩguo koguo thengio nĩ gũtũtuĩra kairĩtu gaka gaitũ njamba. Amen. Ndĩronire gagĩthomwo nginya news nĩ athũngũ ndĩrakĩmenya njata itũ no ĩratamba. Amen. Na nĩ wega nĩ gũtũtua njamba oro na ithuĩ Yes. ona gũtwenda na gũtũthikĩrĩria. Amen. Ngai aromũrathima. Amen. That is powerful. Asante. Rĩu tũgũthiĩ kũ baba witũ no ũmũthĩ nĩ ndahoya ndũkoe message ya Martin Janet nĩ mahũrire mũno atĩ ndĩretua kairĩtu ga kũingĩra Range Rover. Martin rĩ atĩ nĩ maitũ Martin augire nĩ kũrehe mbũri na nĩgetha rĩtwa rĩu maitũ rĩkinyite na harĩ o andũ angĩ ũguo marauga nĩ megũkũhe kĩndũ na Eribo ũrĩa ngwĩra nĩ mũndũ ũtarĩ ngatho ndarĩ ngatho Eribo ndarĩ ngatho anjĩra ngwĩra atĩrĩ ndũmĩrĩire ndĩkariganĩre ena hoteli njerũ Legacy restaurant mũcatha ena ngũrwe ũthure ndamũria tondũ nĩ ngĩkũĩ maũndũ-inĩ mothe kana kwĩna indo ciothe iria ũngĩhũthĩra ndaigua imwe itagiraga no citũka no irekanio hena gĩikaro kĩthiũ igua mũrigo waku ũrehwo ũrĩa mũrigo na kĩmera atĩrĩrĩ ũyũ ũcio ũraigua no arangũtha aje atĩrĩrĩ atĩ wiki ndĩici ũkoragwo wĩ mũgathoreki wiki ndĩ ũkoragwo mwangirikana wikendi rwakinya kũu no thikũ ici we mũkathoreki-rĩ no nginya no ũgere kũu. Asante sana. Rĩu-rĩ yes twatigĩrĩire handũ twaria ũhoro wa relationships in the whole concept. Yes. Tũkorwo tũkwaria ũhoro wa entitlement igakĩgĩa na branches. And you're very smart. Thank you very much. Oh, indeed very smart. Thank. Ohiana A1. Thank you. Na simairo ito ciothe Ngai no agũteithĩtie. Na tigo nunga ndĩranunga mbũri. Ino ũcio ũranunga kaĩ gũkire ng'ondu gũkũ. Stice ndaingĩra ndaigua kwanunga ng'ondu gĩakũra Ngai agĩtũhonokia. Kwĩra Ngai no atũteithirie tondũ mũndũ ũrenda stress ethe arata ona tũtanacoka topic-inĩ njĩre nginya Bishop ona rĩu nĩ ndakũhera Bishop tondũ mũthuri ũyũ nake ndĩ na kabara kani ngathi mũcemanio handũ herarĩ na athuri a gĩtĩo mũno akahũrĩra thimũ tũgaya Bishop JJ no nginya njoe anagatĩre Tuesday kamera just a minute mũcemanio ũkarũgama computer harĩa-rĩ international ĩkarũgamio ngoya thimũ akajira no igwa ndo maroiga gwe kundu kuranunga mburi kale kogo ndiratheka ndu mugeciria tiriri mutumia ukare wa mathare uno agũtũrutĩra wĩra mburi nĩ nungu cio
hau arere ndwari very safe tondu ikarire uguo ngigua ndu ranjira ngo arat umenya aria andu marakuona na makaigua ng'ondu andu maraigua ndengira ndigano uranuka ng'ondu. Oh my god. Tuigire Magesha. Yes. Twambĩrĩirie Magesha-inĩ na nĩ nyendete hingo ciothe arutwo akwa kũmacokia thutha hanini nĩgetha tũka-flow nĩguo twambĩre kũ-interpret the meaning of the word Magesha. Yes. Magesha nĩ kĩndũ kĩarĩ kĩũgĩ gĩgĩtuo blunt gĩtuhio gatagatĩ-inĩ ka wĩra gĩgĩtuhio either nĩ banga wa gũthithirio ihiga kana either no arĩa gũthire cuma kana thoo yakorire mũcumari. Yes. So yarĩ njega before na Magesha-rĩ I think na ũrĩa wokire na revelation ya kiugo kĩu-rĩ no kĩoneke tarĩ o kiugo kĩa mtaa. Yes. But it's a very very deep word tondũ nginya niĩ nawe ndigũcira kũmũruta kana twana Magesha na gũtirĩ mũndũ utagaga gũtirĩ mũthenya ũmwe wahũrĩire thimũ kĩroko kĩnjũria atĩrĩrĩ atĩ nĩ wari caini ngĩkũria kuma kĩini ona niĩ ndiũĩ ndakũhũrĩire ndĩ mũmaku mũno ngĩkĩrigwo niĩ na mũndũ wa status ciakwa no ngĩricainĩre kĩoro ningĩ ndĩrĩ wakũricendo wa kũritaya honorable. Yes. Mau no Magesha na gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩtie mwaka ũmwe gũthiĩ na igũrũ ndakũrire mũndũ wothe anjia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo kwa. Yes. If you can remember our very first show wakwa gĩakwa. Yes. Mũndũ ũcio nĩ aingĩra harĩa wohiga especially let me tell you nona nginya wa bataras matuĩkaga ahũri atumia mena mwaka na mĩeri 3 that's 18 months. You can even tell this a wife batara in a very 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 tender age and then you wa entitlement kana generally kũgĩa na Magesha-rĩ ndakũrire makosagwo nĩ kaũndũ kau kamwe tu expectation iria ciaragwo nĩ entitlement na mathabu marĩa we wĩkagĩra mũndũ atakũmenya nĩ ũreka tamaka ũkaeka no karĩkia na marĩa ndekĩire bishop wakwa haha no nginya njoere thimũ na araiga we nĩ arahikĩire Jesu na renda wana ũcio nĩ ithuĩ twĩ kũu rĩu ũkĩrora wega-rĩ no mũndũ and I think this is an experience you have had. Yes. Mugaikara na mundu no ni gwicirĩtie ũkĩinũka nĩ ũrĩ mũhebia so when it will you'll miss that kĩndũ kĩa mbere korwo gĩgũkũhũra na ũngĩgakora ona thaa ici mũndũ ũrarĩrĩria mũndũ negatively he kĩndũ endaga ho akĩaga. Remember even in school akĩaga taririkana nginya thukuru mwarimũ angĩdevelopire wendo he mũrutwo nĩwe ahũraga mũno na kuna mwarimũ ũrakũhũra mũno arĩ ũndũ ũngĩarenda nĩ ũranunga ũndũ nĩ ũranunga mbũri kana he kĩndũ arona no rĩu most of the people tũtihotaga ku-express nĩ gũkwenda ndĩrakwenda no tonere rĩu tiga teaching fraternity ona kĩrĩ offices the bosses makwendete mũno no nĩwe mahũraga piu if you see your boss so much against you your group leader is so much against you na example show the njũru nĩwe arahũthĩra gwakinya kũheana ũhoro wa Ngai akahũthĩra mũndũ gatonye nĩ aigue gwakinya atĩ ta ndĩ mbũri eni mundu cire kona ũru no gwe mundu rakoragwo naguo wa gũkwĩra openly so aka express gũtuĩka so hard on you nĩgetha hihi in one way or the other ngari ici nĩ ikahĩtũka na ciumĩte different directions. The wisdom calls and to take this as a very parting shot wisdom calls warĩkia kwĩmenya wĩ responsible in your life wisdom calls wĩrute kwĩrorera bara wisdom calls dige kuga atĩ kũrĩa nĩ kwega tiga kũria mũndũ gwaku nĩ kwega wĩrute kwĩrorera icicio na wĩrute kwĩrorera bara na gwĩkua I love that nderirwo nĩ mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ ũka no na ngĩikira live-inĩ ĩyo ya atĩ we ndũrĩ live ũroragĩrwo nĩ mũndũ either nĩ mũthuri kana mũtumia kana nĩ girlfriend kana nĩ arata ndũrĩ we live we everything about you must be controlled by somebody else nĩ ũgekora irima nderirwo atĩrĩ nĩ mũndũ ribarori ũka no na ncomeraga mũndũ ũguo na nĩ ngari ndĩrapaki ũka ũgwakwa nyorotha ũgwakwa ũka akĩhũrithia ngari ene kenja nĩ ũguo rĩu kiumia ũrĩhe agĩtonya mũingĩ-inĩ hũka-inĩ najiri nĩ ũguo rĩu kiumia ũrĩhe na ndoraga itawa rĩene akĩingĩra kũu mũingĩ-inĩ hũka-inĩ nĩyo ribarori rĩu ũngĩruta ũguo wakĩrumba kana ta kairĩtu gaka gaitũ kana ta sweet master atĩ wĩ wakwĩragwo ũka nyorotha ũgekora bedroom kwa mũndũ wĩrĩ tũguo nĩ hau wĩrĩtwo ũka regera ũrĩo
Cokara ituke kororiri. Ino kaja kuhurira thimu. Ndiriri gutume pini. Orone muthiru. Teri mucokuteri hinde. Teri mucokuteri. Ogamera au. Cire ndoto iria kenagia njogu acira. Ona uria kenete. Oka. Nyorotha. Gwaku. Etoro wa njogu. Ona gikeno kingi ni atiriri. Ni ndutie twakuhaniriria na bishop. No ni njigua ciugo ciake ire thuranire. Wow. Ngakenera kiheo kiu Ngai amuhete. Amen. Tondu ni kinyitagira itemi nene hari ukuria wa society. Amen. Mundu athikie ciugo thuranire na akage undu ecokera kana eciria na amuteithia agika uria areka. Na thoma. Thank you. Ate iga no wothe. Bishop, muthuri uraguthikiriria wa mbere tagwo munene wa Mumbi na munene wake witagwo muthuri ugitwo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Yeah, that's my great friend. No riu hara itananyita haria mataranyita ri ni haha ha gucoka thutha ati urarororo parking ati wahota gwikora ku hau niho riu ati mitambo yao yorira ndarigwo kari onyiri yora muthuri ucio ri kambre murata wako muno na ni that a man who I can die for. No nake no na riu arori horo wa kurorero parking na we already ni araroreirwo arekorire ku twageria kugiriria ndageria nginya kuga mbu ndehurithania ndauga nigwatuka nginya ndari saini non bado tonarera gwoka woku mwana uyu Nyorotha Okavio are you with us atiko anu tu arauga atiriri ati hau akinya ati ndirekora ko ati hau niho mutambo wake worira ndurite ati no ni kari maingira uguo ati ucokere hau hari ati hari bathi ndwe ndo wa mbere ria ndikitie kumenya ri na no korwo ni ga stress karamugia ndo mitambo yora kira guthia kibindi-ini giki ri. For one, you are very, very, very good presenter. Thank you. Even without a show, you make it be a show. Thank you. Now, ungirora hau utare arumiriri aku ri ni kuri kindu twitaga battle of sexes. Yes. Kanitha the pastor ni mutumia ashirika ingi ni arume. Kanitha pastor mundurume ashirika ingi ni atumia. It always goes opposite. Ona mwathani gikinya haria karubari kwambo haria atumia mire nyina Mumagidaria na uria ungi wetagwo Joan ni amumurumirire and that's normal. Kini kindu takahota ku avoid. So riu nawe you have very many men following you wabero no ndo ukoro hana rangi wa ngiri Fanta orange. Number 2, you are able to switch to when you are happy, when you are not. You know, this is something people hide. Yes. And you are able to show it openly, whether you love or you don't. Yes. Ni kwata ukujetia ndo ingi mu. Ndio kurehekera muthuri umwe witagwo Sharago. No ti Sharago muru ya Sharago weri. Na ni brothers. Sharago munene ri ni mwega. Umunini ni thina. Ucho munene ni mwalimu wakwa. By the way ni professor wa theology, psychology na advisor wa business. Na ni mwalimu na ni pastor munene. Ni kurehera. He is very resourceful. Na mwalimu wakwa wa languages. Riwe ugi munini zobitikana ore mwega. Erigite kunjira atiriri. Bishop ndukahikie mukire nyaga ndira muritara kenda kuhikania who told you ndira kuhikania ndakora ogwa vai ndukakeri kuhikia mukire nyaga na thutha we na senator orore wiki eno erathirire last week endo na 2018 kano cia vetting utuko you honor my lady my lord getiribo ine kiu ndamuria niki ndukaigwa news atajira ndukaigwa news ati tondu ginya ndirahikia mukire nyaga ari kararagia ginya news atikoerwo ati Kameme kayoka wingi andota ni makure mutinini wa faraka ga mabeni abai gutima tinge kuogu mabeni abana arakaria ginya ro ginya advert no wende mugunda direnda nini yo kwenda sha Una vere. Atikira kora wari. Mema wani tofauti. Amwe maranjira kwanza hiki the miwa. Bishop ne the miwa. No nake the latest listener.
No ndare busy. Ndare busy. Ajira te hari fadire. Hari aregeire. Andu atanaji. Hari aregeire. Hari aregeire we. Ndemugeithie muno rega thi wagacagua githika muno baba wi. Thank you muthe. Nituguka mucie. Ikarago na nduratuthikagiriria. By the way. Wigwa gikuyu gicama. It's a matter of time. Kundu kwana meo ne mburi bibi. Tithamaga. Bibi no igacoka mburi. Fatana uko kwa meo bibi tu. No igacoka. Uru uko utire wakoro. Ora jera romea maratuthikiriria ngurani. Muno ona he ungi ututhikagiriria na ndaraigua no ni ataragirio ni the don etagwo Mheshimiwa Sudi anjirie ati ni aronire kamukwa gakwa ati ngeinithia andu ati andu magiciria ndi hakiri ati ni undu tu ndi mweru tirikio marahe gitio no hari undu ati ni vile tu uko mweupe ikira gwenda unajua nafikiria tu uko na akili wanakujua vizuri ni gwenda wikagio ikaraga bamba nani wero undu ukajuri ngagutauragira kana urorete njira ya kununga mburi kana ni wira urutite mwega ndi kwiraga tori ndio ni dikira na interest tosiore ujara na kujera ndio ni dikira na interest no tigukienda ne matuko ucio wajira ati ni kweru hari au daini na au tikiria wale raini othi deliverance kwa mongi zakayo kana wewe fatha muri yako hakama ya mabaraka urorete njira ri uriro Tigana Sudi. Tukana kira na ifacha kwa batoku. Nagera mieneno. Wana kama ukendekete wera na kuru county garurira ngari yangu. Kana huko. Uno ukona ruo. Aduga poli. Wakira mono uno ukona ruo. Oriare kathi. Mwana ucio cha. Yatogere na huko. Ndakwira. Ati coka rifathi. Uka. Nyamuca alikuwa nyoro riu. Wakwa uka ugetua we ni kurorerwo urarorerwo thino right. By the way, let me also first of all tell you something. Yes. Nona thini wa circles ciaku cia symbiosis relationship which I told you. Symbiosis is a relationship ne kuga atiriri hena relation between a space with a space or a person to a person. Therefore, in the kiugo together or living or interacting with a different person. Now, life, life ehana kinyamo kia dakurire haha. No menyere vya mundu ni hithanie muno. Todo it's a development. Or a develop psychologically, biologically, emotionally. Maudu physically maudu macio mothe mathi hamwe nawe ugakorwo muthenya omwe as I told you one day urathiaga thukuru kirogira muciari we okagira Rogers riu tha ici niwe muciari ucio niwe uragirwo ni karoja kanini right. Number 2 uhonoke kana uikare gravity ndukauna watho wayo asa indo ira igacuha no igacuha wichi pondo kana uikare indo iria cia gucuha no igacuha kireru nyonyo no ginya na newe agastese anyita stress kuhindu kahitaga ndoro wana mundu ohorete bura ukona tari indo cia buthuka irora tu kaguthurana nayo dikwenda ne gravity. The same case to men. Ona romeno guo some laws you never break. Now how hello is sure that to break no hello a relationship. You cannot live without a relationship. Amen. Ono getua so unique, so holy, so mighty. You must be interacting either with your neighbor, your church members, your chama friends. You can never your be your children, your parents. Life is about that. So what you need to look is to be wise on how you handle this relationship. And go every day, interview your circles. I say every day. Interview your circles. Interview your circles. Right. Every day. Na tukana gihenio ni modo igorore go review the friends you have had last year, the friends you had last month, and the friends you had yesterday and today. Don't be lied at the same loyalty that was there last year is the same today. Ono gihika kanitha ine mugete ni ndikwendaga nanga ningeka atia anga na rimwe thani anga tuike mundeithia maundu mangika itimuteithia. Use your brain. The time will come when the beauty will start fading out. Hidira besha ikaja ku fade out. Every relationship gutire relationship rugama goku otora gutire muti rugama gotari meri. Everything you see standing kakira kinyitireire na no gigathira kana gituike week githire gituike week kana gikue. Now in my interpretation kama msomi wa falsafa mimi mwenyewe
we say ni tuguturania nawe till death do us part. Which death? Yeah. Then you have to go to class. Yes. And understand which death. Nige kuo kiriko. Ha tukaigeria roho. Ni mbeca cia thira. Ni wendo wa thira. What is the individual definition of death? General. Sweet master. Yes. It should be not general. It's not a must to become my friend. And if you can become, it's not any time I may think to turn. Yes. And death do us part. And everybody. There is interest. Yes. Because I want to be with you. Amen. To me, it's a therapy. Yes. Wow. Thank you. I was mourning my mother. I am humbled. I'm in the time of mourning. I have not been teaching. I love it. Yes. Kanitha gwitu kwina hujingi muno ngikekiro program Ukeherera nake. Ngekwaje mwani yake kanjikira program riu ndona neto manirira ndigeirwo manirira Nani gutinde kwa muno bicho muthe hau maikara the program ya Sunday ateni ndi na manirira riu ningagwa mugathie munandara mithi mukaumeria kahua kwa wanjimire kugathenjwo ngorwe no renda gukanjo iki. Imagine. So kwehidi ugukora utindikirwo muno. Me being here is a therapy. Wow, thank you. Also, I'm executing what I have. Yes. I'm able to give it out. Yes. When you marry anybody, there is interest. He mudo inete atiriri ati tueke wakwa ngakuona. Imagine aredo tueke waku tu. Ngakuonanagie. Can you imagine? Ati aredo tueke wake ogetha kaumira handu kugane ni ngoragona ni hikiti wake rumba ngakuona nagie tatiro tukiena kugo tueke wako wa maisha utueke wako. Can you imagine? That means kire ona gathini wako arenda kiono ni andu no thaka na rege gathira no gwene no gwena ngari no kuone matatu kwa janisa ni matharau muno ya ofa hiti na mundu kwa karire gite hau gite kia ndereba kiri na thi yo injini iri kugo ngihura ofa hiti we no wamenya niki uria gwa githi mwena uria mahia maji thina wanje mai mahiu thina uma mai mahiu mwere shoka terine ndafu ni ria thira ndikamwonania no shoka ogatundu tasovinga ekere ngeti shoka tasovinga viviana when that JJ, that big name, the goat, when that name will be diminished, then who is there with you? I tell you, in this relationship, gutire kindu na uragie mundu muigai wa njorogeri ajuragia atiriri nigukwenda gwendete kana nigugutia kana nigugwitigira we ni urajuri. So why are you asking this? Do you understand that tukorwo nawe neke yothe nigukwenda kana nigugwitigira kana nigitia aretigira gugutiga do you neke asa mutigacerage nake dimenya havyo arajuri ubu nekira njuri tikaigi mona kedu maneke ama njuri no ngurekia umwe hokeku asha wa my sister ni derade ta huko James ndageheka ndakumwe gitini akumunyanya sa James uchu my knowledge na matigikinya report onemwe naero dakikomo acho matigikinya tutume githae tutume githae amuri akururitie todo ugokorwo na mundu for 10 years and you are friends and you are both alive is something worth thanking God. Amen. Kugu is interview the relationship. No ikarige ukimenyaga those people you love with no ma convert you to komwe gukuvutira yes on your eyes urorete o gukuvutira no urorete without a blinking of an eye. So in symbiosis relationship, where we are now teaching part 3, kind of part 2, symbiosis, we say interview the relationships you have. Kana ne commensarism, kana ne mutualism, kana ne parasite. Why are they with you? Nigo kwendai, nigo kuhegitio, nigo kuhuthirai, nigo kuriai, na wendeirwo ki. Kana metereire ogwe makoro meho. It's good kuria wendeirwo ki. Tono wona nyamwire anene biu. Finally korogwo irio cia muthwa. Tawicira muthwa uigana atia na njogu uigana atia.
Jogu kana thigiriri ndingihota kuhamba jogu. Twari horo wa thigiriri, the common animal you see. Goko tonye mututambaga. Can you imagine jogu harukagio ni ngai agakoma thi. Thigiriri kaica nginya mugongo. Not ohoti inaguo wa kuhaica ni nyamu igoire. Kogu thigiriri ndingihota gutwitira ati ngoicete iguru ria jogu. Ni jogu igoire. Na kwenya muciho ono muthi cietagirira. Wakiruba akagwari nigetha ihaicia iguru tondu arungie citingihota kwaica. Oh no, ni twarega. Once you have this charisma and move and the propelling energy, kuri andu matangi kuhota either politically or in anything, the influence you have. But henya musikorwo ready. The day you come down cikaica nginya njwiri-ini. Rasta. Cikaigira nginya rasta-ini. Ni kindu gitoko food chain. Roba mahoro food chain. I refuse and refute. Tumegatayo. Wabere twage kukata no gekeka guikuruka gukura no ugakura. Oh yes, you'll be sometimes advising but you'll not die shamefully. True, yes. That one we say amen. And you will grow gracefully. Amen. And that's my prayer for myself too. To do there are people mitotoraga now in this relationship but makona kedo kitako diminishing energy. Too busy, too hard working for evil. Ona no arare otukwage custody. Like now we are doing this show. Komure na kanmo na karatathi. No arade kama hitia. Dari handu arade kamweka. Na ni arande kahau. Eto wodira rio te mondo hike mutumiri tu akenya kale ngarara ngia. Kuri andu methaga oru. Nona katabaya gaka. Iti katabaya gaka ga kwihura. Kwi mundu kikagarura maiti kumbi agetha kindu kiuru. Nginya tare tha thuya. Ogetha riuga. Akiuma na gitamba yai. No ndairia hii hau ndakaga uru agatabaya gaka twathire mathiko hindi mwe handu na bishop witagwo wa Cirahi tugikiheo hama ya tungatiri twathikana mundu hau ni ndiu ni mutungatiri wako no ni mundu wina ngoma twaheo euro jo mundu agithome euro jiko kiambiririo na wale mathiko ma mutungatiri munene niona ndimwe no otho isi tiare raini ya mbere kware na mabishop manene kukira tugithia na seniority o tapisi muiro ndakiri thutha haha o tulikeini ri amuda na program kiona nyita kiro mutigairia aciarirwo mwaka-ini wa 50 na kiuga acha we ndaciarite 58 maheni 80 wadari muciare kihigira aciarirwo muthenya ungi na rari wiki ni athire thukuru wa Band Forest maheni ndathomire njire guthondeka betiri aikuru thondeka betiri tiri guthoma thomire na ma serious na rari wiki mundu yurwo ni ngoma mathiko maku no ire rugano aro challenge okirwo ni aruire mwaka-ini wa 50 mahe ndari muru ndio ndakiruta kwa mahe na ndari muru yani the imagine kiro gekararia kurua kindu very private how can you change kurua tawaru ithagia kana ta kiu kiru ithagia ora wakuite nonsense yes na ne morata Guy, raini ya kere, row, second row. Akiri kejera ngothe mundu ucio. Ngimuroro ngikoruo rwanya batira. Tondu bibire ugari ria thingu makona uruge ko ni maturagwo. Ngirona mundu ucio, agwikinyate. Na nimendanira na mwendwa wake mwaka-ini wa 70 na maheni makona gitumie kiki na ibesa itio. Maheni. Ate ni marathimirwo na mwana wa mbere wa kahe maheni okitwo nake no toyi muturia andu a Bond Forest ni na ndari miguruka no ine gena kinya macicio one wega na ne macokire agetekira motha ndetekirire ndari motha ndetekirire ayetekira motha muthenya ungia na ndamuhoire rukano ginya gikinya ndo kiuria karo rwandikitwo no ndikiro maheni matheri yani tabeoria even when ginya hindo tangetetera Ngai you are in the coffin umetio barafu ona ndoro raganduka no rakinyango ni morata na hindo na ona ndoro mukinyu kuria guthiago tore na mwene mweru atuka he mwere mweru you know kuma gukua ginya gukinya kuria guthio rugendo runene mu you don't say uguo tohoyaga na kwa gukinyira maundu atu wakue ni wakinya teru mena ngai matuini rest gun maheni that's a long journey tukaga gwithinjaga muno kurayama gutithia na muthenya umwe kurayama yeah there's a home
home far beyond. Iyo na ungithoma thiini wa mabuku maria mangi tuthomaga na guturia maundu ma guku thiri between or even something called death and dying. Yes. You study the study of death and dying. You get that it's a journey. Tugaga mundu ucio athi to the edge of universe. Edge of universe ni kunene muno. No yoriga ndaruite. No wira negania mundu nginya tari mukinyu. Nginya ti mukinyu na kuuna no handa ngui. Atekiri tukiu ona asa. Oy marakionire muthenya ungi. Nginya Kai. So there are people who have a lot of energy, it's diminishing. They bring you down. Yes. Na marago ikurukithiri githorio ni nyamu citangia gukinyirire urungi. Ni hindi gugutabirira. Now, then you are understanding your relationship. Omenyage you have these people. They have a lot of data for you and they are very patient. Yes. Very patient. Matihagirira. Matire na ihenya. Ona kwa miaka 10 goka. Ario hau. No akauga. Kiwo giaku no akauga. Na ndagorire muthenyo ngiti kando endera gaka ni andu akanitha. Ona nyumba ngihia. Yes. Kabisha mwahoritwo na kanda we form 2. Munyitanite kundu gutari kwagiriru. Kana unyitiirwo haha uguo. Guoko kuharurukite haha uguo tari ngurumo. Cia thabatha. Kabisha kau goma agakomagirwo guo nyumba ikihia. Gukahia. Thima mutu gaita maya gakomera nginya gatika nyumba ikahia gathira. Ni agakaruta 2034. Ukenda utuika count rep. Nirio gakauma. Na hindi bisha horitwo form 2. Iyo nyitetwo handi. Ndaro ai. Ona ndomenya niki ureko na kau kunyite wana ndui kana wina kuo. No ne hagekirwo nginya mugui nigetha wathi kufetwo haria urio no tukwihokeria na keitu. Televetting. Muthoni kaigwa kathuri tumutu tuvetanaga tuko yuro ni no shaitani. You said you are Muthoni Gladys. Muthoni Gladys. Can we trust you with our boys? Okoka, yes, chairman. I want to show you this. Can you remember this? No, na harawa nyitete mwana. No tukihokera ciana ikoro. Wanyitete mwana u. Nginya we nduraririkana. Kwibisha teyo. Siko cigitwo muthenya waku wa wega igaguconorithia. Oh no. Bible ni heaga. No bica yo gikico ndingihia. Ni njige. Ikarutwo hindi ira muthenya uria Ngai renda kunenehia. Amen. Muthenya Ngai renda urathimwo. Amen. Producer go. Amen. But kira kirathime ni Ngai ni kirathime. Na ona gukoma no tukomaga tugathi toro. Sometimes we are not in control for ourselves. Yes. Ugokira ugakora no gwakia. It's another day. Yes. So in everything, in every life, yes. ni kuri time ya gukoma. Ni kuri time ya kuruduma ho. Neguo. But I want you to understand, thini wa relationship eno turaria horo kana symbiosis relationship. We ndukanetikire. Yes. Ni we ndira handu ina muthikiriria. Gukorwo na mundu you only receive from that person continuously whereas you don't give back. Yes. That gutire hindi ngatamburukia guoko guo heane atiri no kuoya no receive riu no waingira kirathi kia nyamu iria ndirakwira ici ithatu twatigirie twatigirie predator tugitigia so tumasa nire kio tutahutirie competition na tugithie neutralism competition and neutralism neutralism ni tobe to this competition when you live with friends or people who always compete with you, right, they just not do anything good to you rather than competing with you. You do this show, kafahadhi higura kaonera ini chano. Eke tako. Nadeke. Nagape tabe. You cannot be Muthoni. You cannot. You can. I have never seen that. I cannot fathom. I cannot. Ana muthiagabe. Yeye ndagituka Muthoni. Then stay sere ono gemutiga wa murathimira giti kiu she cannot be you. She will only be her Stacy kamugambo gake na ka slow gake she may have to your traits ni kuyetora ini tumetugo ne okwa maundu maingi muno maku no korirwo ewa kiruba gichuje kya 78 decimal 071 ndagihuria mudo kende gutuka sweet master you cannot be able. Oh, you cannot. Todo sayusu arugaga ri ona mami dage hotara ni mutumia mukuru mudu koruga sai agatweka ginya agatweka sweet todo okofetio karema todo ne wake. It is him. Ona ndiki hena sai ucio. You cannot. I cannot. Bishop Muthe being my junior cannot be me. Ni kugia na maundu maingi metogo mauthi. But you cannot be that person. Yes. You cannot. You cannot. Riu gikashoha
uinage uguo hau ikaite gite-ini andu makona uri ureka riu ndocio mundu aroke gwika nginya uguo you cannot no nyondo konogia tu utachosha matiti peke yake lakini utakuwa wewe you cannot be JJ. Father Lord. Yes. Yeah, I cannot be Bishop Mwiru. You cannot be. You cannot be a word. Kiria gwika no guhiririe. Tondu hihi ni baba kana ni jiarikite no ndu muna. Taru ni I am much mentored by Dr. Miles Monroe. Yes. By listening Mairo giri nyingi muno in Bahamas. But I started to watch him. Riria kwari mikwa ya cassette VHS. Yes. But I cannot be Miles Monroe. You cannot. I will always be me. Yes. What you need to know is relationship in a competition. Either party. Yes. Either party or both party do not benefit. I take you back. Yiterera hau. Oka NCBA. Me to iguire to thomire competition, especially matuko maya turaikara. Mani magushindana. Who is the best MC? Who is the best artist? Who is the best presenter? Who is the best preacher? Who is the best bishop? Who competition? Jesus nitogothoma. We muhuri wa biashara mundu kiumbe kana ni uracaria mieke yako invest kana gukuria biashara yaku Bengi ya NCBA mena uhoro mwega makiria ni maheanaga mithemba miingi ya ngombo ta asset finance corporate banking o ndumwe na ingi nyingi gutigirira ati no ahingie mabataro maku kumenya maingi megie Bengi ya NCBA ne oro cine tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi. Dhahabu Land Limited ni marenda gugutua investor mwena wa Malindi na nikio marakuhe ofa nene thini wa project yao Dhahabu Green City Malindi Phase 7 mugondo uria uri ndagika 30 kuma Malindi Town akwina project ya Global X Solar 50 by 100 magakunegereria na cash offer ya 70,000 peke yake na ndeto njegeri haha o wari hashiringi 10,000 uraheo tigiti wa kuingira kihitahitano-ini gia sherehekea na dhahabu haha wina mweke wa kuhehotanira gari muthemba wa Demio Field kana Probox kobuku plot yaku hura thimu 0707 177 kanoshere Dhahabu Greek Towers Roiro onekana Elika Plaza. Very good, thank you so much. Hana Juma we Milton Kings Bishop ni oramo igwa muno. Very interesting. Oshweta go Ben Gaidhuma. BT, thank you so much Ben Gaidhuma. Kenywa wa Korea Farmfort, thank you. Simon Gesharo Professor wa MKU, God bless you so much. Onawe Maria we wa Finsko gayathie na bere na gukurathima ama kotogethie thiini wa competition. Na ihenya we utarure yandikithia na ama konegetho heyo personal accident cover ile rakurugamirira maundu maingi muno mega urariho 1,200 maita tu mwaka mugima ugakenera mawega maingi muno kuma kuria kwa Amaco Insurance urabatara kuhinya star 268 hash ucoke urumirire makinya chokera ringi na ihenya urahinya star 268 hash urumirire makinya nigetha we yandikithio heyo personal accident cover kuma kwa Amaco Insurance. Very good. Mary Wawero akorogo kwa cybercrime arauga ena operation no apakete gakari runguru wa mutu athikiriria muthuri ucio wetagwo the goat itself competition mumenya ni akugeithia Pastor wa mumenya. Thank you nageithie Pastor Ann Lawrence. Yes, those are my girls. Asante wa mumenya. Yes, Mirika Jambi wa mumenya na Ann Lawrence Hana Juma na Juma wake mekuria UK. Wonderful. Mea Elizabeth. Asante. Inyuothe thank you me na yothe apururi na thi no haria muratiguira umenyage uguo thiini wa he mbogo gukuhega na digenda yure. I was teaching about food chain na haha mun goda Tracy anyita haha. Yes, na iretu alika riake amarika make at the end of the day itunda riria ritakinyirikaga nginya nikihi kuhindirika rio ni thigiriri rithi umuthi wa kirumba ona korwo amatini Janet ndanakenio ni horo ucio tondu tena gwira ndakuriti muno ndakoverate that's overeating onga heto bia ngiugite wendo kikihikio ni mundu wa bafana ona matina kararia nginya akirwa kibano hikio ni anybody kama wakirubada gikio mundu nginya tare muthomo kugacha ona mundu tare wathi thukuru na hikio mundu ucio nini Bishop nakagoma wengo kwa mburi ukire kana mundu ucio taki nakare thina vio
Na mundu we mwana waku ni Grace Yes. wa Sir James. Grace wa Sir James thank you. Na senator. Na senator. Sema kwa mwana waku. Acio ni andu akwa. Riu ri. Airitu aya marekaga kuhika. Na only get well. I'm getting you right. You know, whatever I say here, you take it very positively because we are teaching. We are learning. Mwiru tureka kuhika ejine iria angihikira. Tondu wa kawire nako. Yes. We are career women. Kari we nako. Yes. Gotha kawe nako. You are well built. Yes. The calves. Yes. The terrains. Ati ginya mundu kugera iguru riaku ni ara need some guidings ya airport Kenya mugiki kia traffic control. Ati mundu me ukoro ni ataba iguru riaku ni ara need gukora kiuga kuria the copy. Roger sir. Boeing 787. Do you read me? Akiri your ground. Can you clear me for landing? Copy. Atenu kuditi trese. Urani ginya ground. You probably na clearance. Do you read me? Yeah, copy. Roger. Turning runway 5. Near runway 4. Wajira turara dina 4 something. Runway 4 37 attitude. They only attitude. At north. Turning north. 4 turning north. 467.001 heavy. Landed. Decimal. 001 heavy. Landed. Heavy. Heavy. Na go tabirira. Pilot wothe twarithagia ngari nene. Riu githemba gia senator no nginya ukithiki ukauga heavy. Nigetha uria wigire rumenye ni ngari ndito. Turning north heavy. Wakirora ni wetu. Okay, our attitude. 8700 decimal. Imagine tiri gukwenda fiu magai mundu mena nginya ri uria ground. Tondu hano guo. Turahuteka ni wika piprimpe nginya wina maparalila. Ate ndugiraga stage ndekuwagira irima we. Niko ukihituka guo hau ukaihuria. We ni muthiruruko githurai taska. Iganya nginya ndira toraga keinaga. Kwi muthenya ngari iyo itaingiraga irima. Garorwo namba. Tiga kugarurwo. Kwanirira nginya mwene na ikanga na ndereba othe nginya mwene ne aranirira. Urathi nginya mwene ne umire mucii. Ndamoni tagira mucii. Okire nginya onake nginya muka. Tamureiri wa unified. Athuri kaunti gathire ko. Na tutu muno. Unified. Baragera nginya muka. Akiriba ni ukuana. Ogono no kwiko ni murithia bai. Abai uko ogu. Kana wareire watri boezi. Anyadarwa. Papa tete stage kinya na muka wajiko. I'm telling you. Mararera nginya na jaki wake. Ndirakora ke hindi kinyaga mukaumira nginya US Sons. Okora ngari muranero nginya Ryan. Nginya ngari taingiraga irima. Kumuthenya. Ndirweka kwemenyerera muno. Hindu irakuwa. Take advantage. Yes. People like me. Ugo mukijita the goat. It is sustaining. You know there are some guys I salute. Yes. Mutigaire John. Matthew. Yes. Even kumarira jire koina haria oiro na mwathani. He was always putting the bar high. The bar was high. Muthea Kamaru. Oh yes. Muigai wa Njoroge. Oh yes. Adumena karugano. Gitahi. That you have been in it, doing it, and not going down. Yes. Amen. Make hot you. When I look at you, I compare you with someone called Bolt. Usain Bolt. Amen. He was starting slow. Because he was tall, picking was slow. Yes. No, a second. I mean, but dagithana second keda. Agethi kuhura ugo ikinya ya kanari akahingura tarubu. Negokura. Yothoga. He mundu wa gukuitwa kama wajiru. Kama wajiru agethi henya kilomita 47. Ahinguragira tarubu kilomita 40. Ta imagine. Yani you are picking high when you are finishing. True, yes. And this is the best thing. Thank you, Akaruba. At this age, you're hosting me here. I want to finish. Okay. Amen. To finish on a pitch. Yes. Finish with the highest time possible. Yes. I thank God now I'm doing 9.47, my best time. Heavy. My best time. Oh, yes. Home record. Now I'm doing this at home. I also do it away. Amen. My advice is, when you are picking, leave the stage. Wow. Okay? Don't wait to be testless. Okay? Yes. If you move when you are testless, nobody will remember you. When to exist. When to exist. Time when to exist. Mudu taka Lionel Messi. Yes. Arathakire
World Cup yake ya mwisho ino irariho True, yes. Nariki akioya moko tukirira aria tumwendete twaririte muno rorire kugandira utukukira twaririte tawe na senator kinya wale watu kile bado kile ningehota ningehota kukira no nani mama twaririre besho muthende kinya mwana wako ajoragia why you crying like that has daddy died is guka alive no he's my friend who didn't come for my show. It's another who can misbehave. It's me. And the way me I love my show and my listeners. I don't try about to be a good boy. My game and Yakone Koro. Now I walk on a tokuma. I think I masorogete. Imagine. Boroti, Messi, Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Obama, they left with a taste. Oh yes. Today, hosting Obama for speech. Yes. President. Ma. No, no. Don't leave the crowd because the crowd has resisted you. Yes. They needed you. When you say goodbye, when they needed you. No, no. Modu ate era inine. Namero on your marks. An international. Set. Kirogo atika watangera. Nera do media. Wow. God bless you. That is Usain Bolt. Yes. He left it in the middle. Yes. And this is the best thing. When to exit. When to exit. When gotiga oiretu. When gochiara. What tiara What bado gikara ha odeka. Then at the age of 48, okay, go get a moko. Tibeda mwana na nimjiri tamaguta mako bless me now. Where are you? At the age of 20, 25, uneki otare wagi are. Where do you want a baby by then? Urako go do put it okay. Say, I cannot pray for you. I cannot. Yes. We could do na mwana ate. Kile yago ne atumie Magesha nari. You know where the market is. Yes. Kile ohike at that time re. He ne besa, retwa, githomo, you are medical doctor, you are surgeon. Lu adoya mundu wako kukura kuhiki ni mwalimu, PP1, wewe surgeon. Okaliko yak. PP1. PP1 yak. Nawe na hedo leke mudo ne yu aiko. Taru ke gwira thiri mwe na nici ne to very private. Na igikashi gwana jane kamenya newe. Uraciruta. Kana sweet master. Kana Tracy. Kana Tracy. Na mono ne Tracy. Isi ne to very private. Yes. Nie in my life. Yes. Todo wako ko dedicate for more education. I have done continuous. Yes. Ke do eli sachira we mwenyewe. Nundo akore document. Yes. Na background lako hilede ajwa. No getohe. I met that senator when she was more educated than I. Yes. Girora nyumba. Dagitari. Kwaja ne athesa na ruta thakame. Thakame no ndio twalire ko by the way. It don't resort. That resort is thakame. Na ugete ngogire. Now I did a lot. Kumukinyira na kumuhituka. Wow. Yes, and I did. Twinake I did my first degree, hair diploma. Na wena go kumuthanga ni. Ni rivarori. I did tumia mwega muno ito Professor Catherine Gachutha. Ngithi gwaka wabici. Akijira weri woka gukuthoma kana guthomithio. To ni wetu thithikagiriria. Ngimura mamu ndo akamuthomithie. Wow. That's why I did my first higher diploma in psychology. Higher diploma in psychology. Eyo ni college. Yes. Yes. I followed in America. Sister Sabina engaged me. Grace. Akeni engage na thukuru hau. Gethoma. Yes. First degree. Bachelor of Arts in Christian psychology. Yes. I went further to do masters of arts. Okay, neurogire na thie no. Leo na thie ori. Leo ona hari eriri. Ona hari eriri. Kurara juu yangu. Kukura juu yangu. Kuoga juu yangu. Kuvaa, kuokoka juu yangu. Kubatizwa juu yangu. Kuzaa. Murigware hirio. Murigware hirio. Tutiga gutinda. Tugetekire. Yes. Ndukambe kurega. You know, taru kora mutumia ucio ne aregire. Yes. Riu ri angihana mutumia ore wairirwa atiriri na ariko amenya no gukuhoyaga mai. Ma. Niwe ungiamuhoya. Ma. Muiritu mwanjikire lift-ini thibitari Kenyatta. Ura mundu akinyangaga urugi kinya muiritu. Ngithi kumura mam sorry kumuhutia gwire. Yuck. Don't touch me, I'm not the type. Gimurora indo dina na kia kwara tuthia nao gimetwa tu na ina gimurora tu akiuma akiugo maita matatu athogondete nyama akire na nyingi we
ngimurora mu yutu ngiuga maitu korwo wamenya no wakuhutia niwe ungimuhutirie mbere. Amen. Yes. Don't joy. There are people who you know people aria magiriru na ari koni umenyire huoza. So you refuse men, you reject all men. No marekene ndukwenda kuhika at age of 35 40 waje kwenda mwana at age of 50 ukorona igiri at age of 55 ukona ithatu gutiri mundu ngikurugamia ona muriu ona muguruki ndugitiki attention yake muhuriki ruhurikite kinyoriga kwa ni kigai gurike gai ginya we mwana gathi album ine ukarora before and after ya moreu iginya muri ona muguruki ona gitukiro ti mundu ona rapist no makoinukirie ono giruta nguo mekura mami no nyito ni pneumonia gucia nguo ohetete twikirite minukiro gucia nguo no nyito ni pneumonia no kurwara wira cia thino na thani ene gutiri ndiguthira hindi yo riu andu anyu nio manjagia gwiciria riu ndakora horo ukaga muruthi niguo hitaga wanyita ukarunda ukanywa thakame ngari ikaria nyama hiti gathogona mahindi nderi ikarigia namo ikaria tomboi wa thiini thigiriri ikarikia nario iyo ni food chain ya nyamu. Yes. Riu tha ici njiraga bico muthe kwi hindi gakinya uti mundu ngikurora. Yes. Food chain rira ikuru komenyage ndi muruthi-ini kariu ndi nyama-ini kandi mahindi-ini kariu ntombora nyuo ni nderi kandi thigiriri-ini to finally ni ukoririo ni tata wanyu mugithi wandikitwo hau hanyu kano enda mutumia na ciana ithano na ari tu muthoni witu age handu mugithi uri magana hau tumuririe mugithi uri urutaga wira kwa sarosi kwa jati sarosi wa sarosi mugithi ucha nare tu ciana ici gakiona faina rokarikia irio aturito ciuritio tauni gecicio-ini gicagi agoko cia Sanford cia uthiruruka ndukanetikire ukinya hau. Yes. Look at who are you living with. Yes. Are they making you be? Do they advise you properly? They wrongly advise you. Yes. Kama ndo itagwa Paul okoro kurahama. He teaches me much about this relationship. Yes. Ni akogeithia muno. Haria watiruka ukemenyerera ngũkũ cia Nairobi cia tauni amenye cia gicagi ni ciaragire kogoka Nairobi cikara gicagi ciothe ikorire gicagi ni mikwanju ngũkũ riria cionire arunao aria me Nairobi ura mareko marutitwo nguo makonanio njaga cicio-ini na ni miera yothe tire jamba miera yothe ari ithe bitu cio mutura mathiruka gogo menjaga gicicio-ini cia gicagi cio ni kimya kora tutiga thire ngono njaga ikiragira njaga na njaga yacio gicagi Tira kwa gicagi kiukata gari yothi uri ukana emwe ikarega nginya yure to ni amenya hoka kuona njaga gicicio-ini na mathina maingi ni maumaga hau kwirorera ngũkũ icio ti wega cio ni ari ithe witu sweet master ti wega gwikaga uguo njaga ithatu inya iriga-ini etijaga wona ngũkũ icio tia kwirorera hau ni ho thina wa Sofinga waumire gicoka gicagi githuaga kwirorera ngũkũ icio na ni ari ithe witu ngũkũ icio na igithiũrũrũka ciarĩ ngũkũ one day no muthenya wa kinya thiũrũrũkagio handu muthenya mugima when you look at life from where I'm sitting from, you can able to start understanding these different stages of life. Kuma haria twambĩrĩirie ha mbere tukiuga when you are in the stage of commensalism, one party nira benefit, the other party is losing. Tukiuka he mutualism, tukiuka both parties are benefiting. Tugethie parasite. Tukiuka one party benefits when the other is harmed. Now talk a competition. Neither benefits. It's not healthy. It's a waste of time. Neither benefits at all. Never enter to competition with anyone. Live your life. Wow. Hold it there. Sha. Na ihenya we utarihite sha we utayandikithie na sha urabatara kuhinya *147# nigetha uyandikithie thiini wa sha kana ucera rurenda-ini www.sha.go.ke kana wikinye ofici cia sha kana huduma center hakuhi nawe. Skiza tune tumade mwa N kuri 23175 ona wenda rwa kinyaga mbere ni rwa Bishop JJ we kinyaga mbere demo N kuri 23175
175 tuthiete wega guku ni gwa Kameme kau ka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka biru enge imwe tuthie mwena wa kamiti ya migunda niyo NLC thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ni kumenyithia andu aria ng'undu ciao cioirwo ni kanjo na muthubari ni undu wa waki wa indo ta minanda barabara borithi thibitari irathi cia natharĩ na mangĩ maingĩ manene maratathi mao kwambĩrĩria Jumatatu tarĩki 4 mweri ũtũrĩ o nginya Jumatano tarĩki 4 Dithemba kuma thaa 3 rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ wabici-inĩ cia sub county na cia muthubari hakuhĩ nawe no nginya ũrehe indo ici kopi ya gĩbandĩ na KRA pin allotment letter kana offer letter minutes cia kanjo kana cia muthubari kopi ya RIM kuma survey marithiti ma marĩhi death certificate kũrĩa makuĩte kopi cia succession na grant search current mutation form na wĩira ũngĩ o wothe ũngĩkorwo naguo ndeto makĩria cera wabici-inĩ cia sub county kana head office Red Nova Kiambu town. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great Jehova again. niwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga atũmaga njarahe ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru andongoragia maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko nĩ ariũkagia ngoro yakwa akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungũrĩra mũkuru-inĩ ũrĩ ndumata ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩ cihoreragia nĩguo gwĩkĩra Jehova niwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*380#. I know mkona talents, lakini mkona vibe. It's time to discover East Africa's newest talent. Ni muda wa Kenya kuchachisha. Anguka nayo kati toka, utuonyeshe hizi stunts zako. Africa's biggest talent show, Bongo Star Search, is coming to Kenya. Stand a chance to win amazing prizes and work with the biggest names in entertainment. My judges, wakiongozwa na Rita, Master J, Salama Jabir, and our very own Sanaipe Itande, watakuwa pale tukicheka na tukilia. Tulieni mpangwe wasee. From majenzi hadi wakoro, ma students na corporates, jitokeze tujue nani mzii. Tukutane Kenya National Theatre on Friday 29th and Saturday 30th November. Kosa uchekwe brother. BSS Season 15, sasa beyond borders. Si mchezo. Tune in to ST Swahili Channel 160 or 400 every Sunday at 9 p.m. and on Wednesday for an extra highlights show at 8:30 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Thank you so much. Twacokereria na competition. Mwajimu Sudi araiga ona twoke ya kumwenda ri. Osudi. Ndimwite njorua ya kothi. Mwajimu Sudi. Mwajimu botige hena ndo tubukite kinya December ĩ. Gegoka January. No naraiga ati ni akugurira ati Stacy Matel XO kuria gwa Eldoret. Ai. Yo bori anuga. Ate murengere kanyamũ kau ati twamucambia tuthitange. Anuga bo. Stacy. Eo ũrerirwo nĩ ndawa ya kũgonia. Ndũngĩthĩnjwo kĩiguaga. Nginya nyamũ ĩgonia. Na wĩra ũcio wothe ũrarutwo nĩ thũ itũ ĩtagwo Don nĩ tũkũmũtũmanĩra kĩama. Twĩ competition. Yes. Competition ire. No me notice when someone is doing or putting too much energy, yes, doing too little. When you enter into competition, yes, mind ya kwikoro now I'm competing with anyone, yes, you'll put too much energy doing so little. Ati ndekira hinya mũingĩ gucindana na Bishop JJ no gutiri undu ndireka no guthiriva ndirathiriva heke ndikukweta ritwa rĩake tondũ nĩ mũthuri nĩ ũngĩ akĩgweta nĩ mũthuri no mũndũ wa rika rĩakwa ona nĩ mũkũrũ kũngĩra na mwaka twĩ cukuru rĩ ekĩhĩ niĩ ndarĩ kahĩ niĩ ndakorwo ndĩ kĩhĩ you know I'm good niĩ ndirĩ ndĩ kahĩ no kĩhĩ kĩu rĩ nĩ gĩathũire mũno nĩ kĩarĩ gĩteng'eri na niĩ ndĩ mũteng'eri niĩ ndĩ mũndũ wa marathon ona hĩndĩ ona ndateng'era ona rĩu Bishop Sendio kũngĩũma tondũ niĩ I'm not really confrontation kũngĩũma ona thaa ici twehanja kũgĩa ũndũ nĩ ũkũnginyĩra banga-inĩ obongete wetigwo hau ũkĩhũrwo niĩ ndirĩ mũndũ ndĩrarũa nake atĩ hotane hũra gũkũ kũnyinũka hano na ngari aca ũngĩkorwo noguo thenga nĩ ũti ndũgĩthiĩ maũndũ-inĩ matarainũkia kĩndũ and every issue icio twacitigĩire Brandon nona kaũndũ katangĩ Brandon nona kĩndũ gĩtangĩinũkĩria kahega rĩa gaku kĩndũ even a discussion that can want to bring food on your table. Leave it alone. Yes. Like now the generation of TikTok na Facebook. I'm sorry. If you maratu tanga X
generation ya kana ki but umani ati akorwo ku generation iri kwa ya tu nire yothe ikwaga udungi tigo ndore with technology if you don't convert technology to experience to money, if the technology will be drawn away, you're useless. Yes. Now kege twathie gari thukuru mbere yako nikio gia cindaga ihenya ria maiti 14 kiwanja na ni ngoka na baigire riu rire kiari kirie ri ngitugo riu neni ndecinda ni wewe mbere neni nde mbere na turagitekena uniform ya thukuru can you imagine no giokaga mathako kiumite thukuru na kiratengera nja ara ini twagitia thukuru no getha kijo nore magatengera nja na gikajida bado kikenja gigukite tu nore mwananga murondokathi korodi na mbe muno no kirera andu iyo bure muno orendeka muno ore get uniform asa kiro riu akiri mundu wa gicagi no kirathiruka maita mau 14 kenja keji de tu tikionanie ndio fake gikaruta wira muingi na gitiri handu kire gitarwo na hatiri handu kire heo kiheo ona gitigo tamboro gitakire kinya list ni athaki ona gitakio ino kiui nyitira hau ati uraruta wira muingi wa gucindana na mundu no at the end of the day wa noga na gutiri undu weka hatiri undu weka no ngari irathirifa uria yenjagira yo irenjagira ukawa ngoi wa ndirango ndi kuria gacereirwo gaka gathomeirwo mohoro ma thathita ni njogu wa cira tuire tutu ni turahika ni wega muno tukahikoka muthenya uyu ungi cia ngiri 10 ihinya *268# weyandikithie umuthi ukenere personal accident cover kuma kwa Amaco Merchant Assurance Company Limited. Athikirina mariga ati ni ndwarite ati ndiraiga biru imwe na matara maigwa ni inya riu mahete ngeithi tarigu ni amaharurukanirie nani uguo horerai magire bara nani turacire hakuhi ni ciathira twarikie kwaririo thiini wa Magesha turi hingi cia muthia tuheo kiugo gia kuhinga turi hane ha competition na ni urageithio muno muthuri ugwitwo His Grace na njira nene muno no gatwika ati uheane thiri ya gukorwo we you looking young Teresia amekataa. Ginya amepinga hiyo. Ginya tumia. Amesema hapana. Bishop Muthe. Ginya tumia. Mutumio ni juu ndidaigua gutigana gwake na muthuri wake. CEO wake KCC ni twakuona James Mwaura. Tigai gufuraci thimu ni ndageithia Bishop. Mutumio ucio ndireciria ni ari muthuri. No kigwa Gitahi okite wega ati ndirari go Gitahi nu wanjire Bishop kogo Bishop ndireciria thutha uyu Sweet Master we rugama nani rugama nani ona ni to no ndiro no kiurio haha na Tracy rugama inani na Bishop Muthe tondona akiruba role te kuhura ora James Mwaura ona ndorake ona kenera rugama nawe kuria anyway CEO wa KCC ona kiaraiganiririe Kameme nituthiete wega no Ngai ni akuhete riri. What's the secret of there is nothing you can say about that. Kana ni kwaga competition. Once you know who you are. Yes. We menya. Kurikiria ni kugucokeria kiuri kiu in a better way. Yes. Wamenya who you are. There are issues that you don't care. Yes. And hemudu itako Danieli in the Bible. Ndetitwo iruga rĩrĩa kwa muthamaki. Yes. No ni amenyaga gutaura thiomi. Cia kiara kira kiandikite ruthingo. Wow. Ni woe gutaura mene tekeri Perez. Mene tekeri. No ndetitwo iruga. Yes. Time came we ahurukitwo muchugo hi na Kenya na t-shirt akigirwo oyo mundu augire he mundu we gutaura ari othe mari pati-ini marigitwo aguka githoma mene tekeri kore ma professor ma lawyer all the run the class no marara mene magecire mene gaitis yes kana mari to mene riki when you know who you are yes una shida nyingi wow you relax tumenye. For one, I cannot say ugwasho marauga ati ni dogamena wati ati I'm looking young. One that thing I don't know. Go shiria station ya gutethereria hau. Neguo. Ndira kurora kamera na ngakurora na maitho makwa. Na ndiranunga mburi. Na ndiranunga mburi. Ndire ngo kwemburi go ko Bishop Muthe. Ndakuri. Hitiki ndakuri ya bwari. Yuga garanunga mburi. Mburi yo ya. Ukonugire mburi.
Rugo cio the bara ugo ri. Ora ndire No to cio ne kugurira Stacy VSOP. Ni ndiramwitikia. Ne kogonia. Ne kogonia. Ndogite jo kiigua. Ate ne mate oke njorua ya kothi. Acha. Hende yo we goka muci to huruke. Tuthikiririe. Oh yes. Riu ri. He mundu wanjuri ukiurite kiu uroria anjira anyandike hanjira ndagitari. Wari uhoro wa atumia tu uhinde wa describe food chain wa tigarume ta mataforaga in the same category. Reke njuge hau nigetha tu shift kuma competition to thikaukangi. Yes. Gutire species and jade and danger digo kuthi kana gutire nyamu ithi na muingi ta nyamu ya njamba. True. Nyamu ya njamba ni kwambiriria mundu nginya muthwa male. When na nĩ wega wewe nyina wa kahĩĩ na nĩ ngwenda Ngai atuteithie time comes tugage horo wa nyina wa tũhĩĩ nĩguo tonona turagwĩta maitũ witũ I receive and you go long na twakona ihenya no gũthiĩ kũraihu na kũrĩa gũkorwo hau ũngĩtũrendi mwaka ĩrĩ ĩtatũ ti kaũndũ kanini andũ ta aramũrata wakwa mũtungatĩri wa ngũnjiria Beni Gitahi all that those people have been there ti kaũndũ kanini ndũkanatĩre kanitha ndũkanatĩrĩrie gĩathĩ amen o ũguo acio maranjũria ũguo no ngũmera ũguo ndũkanatĩre kanitha na ndũgatĩrĩrie gĩathĩ rĩu rĩ Marume ni gwenda kuga nio nyamu iria ikothina-ini munene muno mutumia ni ari fall back position tondu kahika ugaku no ka maintain miaka yaku yothe iro ni maito ndoroka thi ginya we waka mucie munene munini wa munene wa bururi ndege matue ndoroka thi no nigo ciara gwake kugo tumia ni mari munyaka wa gutirwo that ni shuka cheka muno wa gugatirwo no mundurume akoragwe kiurire ungiaga kwibanga sweet master thaisi mundu arikagia kwa muru wa nyina ugitigaga kirumi kundu gutari ndauga mugathira muticoke no uraruma ri taki kiruma muka muru wa nyokwa na ciana ciake ndauga mukorie ihiga kwigwa muru wa nyokwa uko magauri ko nyurekerio muto weture useless yes ginya ukogagirwo ginya ni ngui ciaku mundurume useless akogagirwo ni ngui yake akobeta kwa muri wa nyina ona ungituka useless mama urikagia kwa muranyukwa uria munini na mukakwira guthambira tu witege muranyukwa munini father muthe ashimiwa no gakomagwo ni mukothambira tu na ciana gukwagarara igithaka mundu meke tuka useless gutiri kindu kia mundu meke hagwete yo ginya nguo no ta henda ngari icio mumie na nja ndangari no na ginya mundu mena mucie ungikundurikanya muonaga uguo na Ngai roigwira rumetha uinukite tumia maruga magaja ginya na kugicagi kurora muithikiri gitikia muithikiri gia thutha ko gitikio herere kindu ucio ni muithikiri ko kaigwo nja ndo kaigeria munya mocio goko ni ko ginyangira ciana ko huleria ciana cia kwa ikiria munya no araroro ne mutu tumahu hau muthikiri iguru uraraga nyumba roigereria ngari yo ya thoguo hindu ngoma mubira igamupira ucio nja urara nyumba na kuingiri ni ciana ngireria ithoguo ngari yo yake thini ni ngari hindu ngoma mubira ucio utari mundu metari kindu ni kindu useless na ni ndiga kwatiriri na kejuria hana kindly mundu metari mbeca no tarutaga wira and when we are talking of money toga kiugo money tutinongana giriciga kana magana maigana but are you earning nuraruta wira utongatigana maundu mau even the rich cry ona kigutakira gwitikaheo irio can you earn gutonga ni ku earn your life no hote kuiga we uguo ni na moko maku bishop muthena sweet master tone waromera mehari uguo riri no hote plan your own life whichever the class kana ikara nyumba kana igurunga kana cia mahiga ka life gaku kara mini kuria na kunywa na gukoma basic needs na basic needs tuga kuria na kunywa na gukoma ri arumene mongereire ati sex the no basic ugu kuri gukomagira sex kwinogora igwitamburukia ukara mundu ucio ruto wira gwitamburukia ndukuta gutinda na nduthi ndwe uthukuma magana mana ucoke utorere Stacy no getha tu unengero handu utekuinuka okindu taginukiria ciana nina jua kundu kurume maingiraga makariha agirwo gwika ithaburia volume mass volume urore we wa fiti nyanya fiti thano we kiroga matano niko fiti thano na nyanya ndina kilo ndiraririkana riu ni igwite kunyama 78 hau no dimudromi ogo kana tuhuthira sweet master ke tutike kuhuthira bishop tuhuthira sweet master tuhuthira mundu ya wa kawaida ona no oratredi no undu wa maundu macio kuturedi that is kuturedi gukoro kuri eta karaini kau nonsense tuhuthira uyu turedi ni uguka kuria turi
tukuhuthire the boy you know igano Yes. ona kono itwike ni yathi wa stage ya tungato ri tungikaitha free mass volume na occupation kundu kou aneo ri ni party igana ta ya mwiri wake ikaribicitwo tungikaitha free kurutania decimal suti masa eja wothe ngimaguru menja moko menja muto wija daija ni handu hani ucoke uri hegoro tiga bakonge ingira gakinya uingira na tuke fia party uthio ingira wi wothe no twire bae tuone guoko kwa ireria uikara na kuruta wiki na tu wiki tuthije suti masa ni ingirire Atiarĩrĩrio nginya nĩ ya Kenya serious. Ati nĩ ocio rĩu nĩ kũingĩra araingĩra na bai twarwo nĩ Jesu. Nĩwe higa. We cannot even discuss something like that. It is barbaric. It is cheap. It is cheap. It's very cheap. Nĩ handũ hanini mũno gũkũ guothe kwĩnja guothe ona uti andũ automatic ũkore mũndũ gwaku mũragĩre. Tarugora ore witha bire utherete ma utherete kinya migathi guku na ndirona irengeri na kugikinya ningi ni wira ucio ni nguo rutagirwo undu wothe mundu areke jaga ti kioro ti muguruki ti murogi unatoa nguo za nini kindu tanginukiri ciana na kindu tangithamba ugithii ni kuruta uthako rau mana guo wothe ti kioro na ni urutire nguo ti bafu na nduri muguruki tondu nducio tutuno twitikiriti makorona kana witwa ndagitari we don't should go the ticket to tomato my kind discussion ati no rari nao who sex to who maune maundu mado mene to hakiri twithe muno wow and ando magimare ithuĩ tũtingĩmagimarithia kĩa hinya time will dictate yes time will dictate sex is not a discussion yes it is barbaric ningĩ kiugo sex let me tell you sex ithe twathomithagio ũhoro wa ciugo cia gĩthũngũ I cannot remember wĩra mwarimũ Charago Dr. Charago no ndirikani hau tena mwarimũ wa language hena mũtu ĩtaga noun na pronoun na verb adjectives Gushire sex ni adjective kana noun todo sex generally ugithi kuria wira he form mundu arehagirwo ukara name muthoni wa kiruba sex male or female wakagwa ya ukandika we wako nyandarwa agoka sex female donori maita maigana oh yes no has sex when they said the kid 4 times a month 4 times a month once a week this morning Dorio ni tu yuli fa muko kwa Kameme kuria au hasets wadike twice a year ona no wale thina Kameme ogire you are all the burakeni twice a year then you are deprived too and this has become killed kiragurukia ndo discussion online it's about sex no we na huria no we this will make us magaririo airport if you are too much with this kuina maundu twikaga metako sexuality you can just be a sexologist do the study you can also practice it if you want ni wega taediga thenge no ndukihota gukorwo ati taediti gaina no ndukihota gutindaka muthenya ati wakirubia na mena iyo ni maundu morimu tondu ningiona iritu na gugikirira uguo no nginya sexual ati no urare na mbaba wakirugana ria 40 na ndungikua mai lita 10 kuire mamu wanyu no ni gukua githuri kia 140 guthere kigana elibo itaribo maita meri kanona takiaribo ucoka muci wira mami ndahira mai ndungikua mutungi ndathijito kawathijwo kwa kinya wira ndathijito kuguru thigira waru ne ngandaga uganda no tuko 140 kgs on transit no kadeka deja wide road Atolipo ni twaredi githuri kira kio gikire turedi tolipo ni twaredi ni wide road no akinya ni kuruteithia muciari wira kana kuruta wira na kuthomithia na korera ciana na gucugikithia homework no aguthinjwo tuonaga biu wakinya responsibility wakirumbareke tuhitukia haha tuge atiri ni tukuteithia andu kurira mwena ucio muno undu ucio twike tari undu wa life because life has to come but not is the order of the day men must understand every male organ is polygamous yes I don't know whether you know that every male organ is polygamous do you know every male organ nigetha rĩrĩa ndatĩra show rĩ mukakora maũndũ mũngĩrutana
Tiete murire. Pick one of the topics. Yes. Tule gukota ciana. Murire ni muria thikiriria ciuria mamucokere. Hana here twate, hana here twate. You will have a show too. Yes. Male organ, I didn't say male. Every male organ is polygamous. Yes. It depends nano wina keka kiu. How disciplined You this male is. Yes. Wow. But organ is very polygamous. Yes. Nyamu, nyau, jege, thwariga, nogo, bori, every male organ is polygamous. Ekede kurire ng'ombe mwe no heane mbego gicagi kigima. Can I tell you something? Very very kindu gigoko makihanini. Ni atumia aria methe ino, atumia ari ta milioni 500 matirani ndia rume ari guciara. Oh yes, true. Only one man. One. No he atumia ciothe ciara. No yo ni design ya Ngai. Kugo ni discipline mundu rume agiaga nayo. Urathukumira ki? Kweri we igirira handu. Miaka yaku. Tore ko uciaraga. Ikana Igino yaku yothe. Ikana orova na remero rayo turagi ongenda ugiinuka ni child support. Ino agathikiro kingongoti kuguru ne bori geto akira hana gekagamba. Wa uthukomagira ciana mutaro muhiritu mutumia. Na if you are not wise or disciplined, female species are very wise. Mutumia ne mugi muno hedi anhoka mudrume. Urafatara gwika kaundu kamwe. Omukaje. Riu no guru karagi kau hakita. Oguo tu no hake to ina bekia. Mutu shakire muthiu. Ona hese negetha hikio na hese rusu kare kiekire. No guthondekwo kigama kihitukira hau mbere. Oguo tu. Na kiu nikio kirete arume aingi. Turathire hindike kanitha hau he muiritu rahika. Bishop Muthee kumwira tangathi anirire hikio ucio kuonania muiritu na niria mbere. Muiritu ahuguka guthi gucoka itini ndirauga auga hoi. Aiko tu budi arakaya. Analeta mehetwa. This can tell you how mudrume no ekanirie. Otherwise maumbire yenyu noga nimetaga mundu atari na wira nawe. Kogo mudrume no ungitwa muthini. Mudrume no ungitwa. Na niwe ungihotha. He muthuri mwerire he korkana ndirecho Jerry muini ati pastor ge ni pastor wa Anglikani ati amerino ni muhiki muthakai kiona muhiki ucio kimuroro guo tinakigwa mwiri wake ni urajia kurehethe ndina akiwira riu ri wegithiti wi orenda menya uri uguthii no ni ndigogotwa maya makwa maguru matiroga matirauma wewe ni uguthii kate ni uguthii wethi no no nyi cia transport itigithii oh yes so men sometimes put themselves in danger neo maheanaga transport ino yes ya guthi guthira ya guthi mukunino ya guthi gukua ya guthukumira andu matagakororo kuruini ya kohotha muhothi waku thithino ugacokaririo korwo ni hinya ahiki na andu aria mendagia kirabu ni the same ndakurire mwendia wa ba ungikwenda ukakamathiko oh yes even owners akoragwo hingurite nigetha aria moke manyue mauma irima-ini oh yes nigetha gukimwa irima-ini ona kongerera stock ona ragwo ne wita muthuri ura nyuagira hana na kwirikoga mutikiende ria wiho riu kaizo mukutukina ira na endario yura wiho kuongerera stock agathikwo Tuesday yes umuthi twarikania nawe no hike any time anywhere else na no hike nginya na ciana mudrume ukuhana wangana ngwainire nguririra na maitu ni akuire na mwarwa maitu ni ahikire ngurira ngirio no hau niho arwe maendaga hapo mwarwa nyukwa ni ahikire na nyukwa ni akuire ri murutani ngitwe izire zigirandi kwao the way as I am ti hora go bicha mundu rira kuhura bicha na muthemba homo habilis ati my brothers our brothers marenda kwihothera andu mataka mateithia na mataka magmana thome women they will never say thank you women will shift na siasa na ground yeku no we ground no rauga that's all I have been there diagiciare tu jan dikin ode nikyo ndire state cia thiona mbere gugithekerera ngima kaimbaga ndahana go take ni anyukwa mahanirio ndihana go ndwitwo ni anyukwa nikuruga rugio right left and center yes eni okarigwa ginya kihara ona ndaru kihara gitekire ndona njuire gwite thi ndire ndeko ngamiona ndiyo yathire kana ruhuo ruoyaga kana ni bafu kana ngoma unyenjaga tito I don't know no ni menya maro mundu witu ugatite ko na ni wewe twarire na maguru maku ono komenya go githie kwena iyonde ingi communication mwiri wa mundu ngiaga kumenya wira communication ingi ira hutha infrared bluetooth hotspot ikiro ya wifi ira yakwe if you don't care you be useless if you're not disciplined arome ni guthira arome wow ni guthira na wakorwo mundu muconoku nginya wi mukuo and women will be able to trade with you. They will trade with you. Yes. Ndagutumira kanyamo haha kamuhiki wogire dag
ndangĩũka mathiko tondũ vacation. Why did you have to die when I'm on vacation? I'm sorry. I'm sorry, can I go? I loved him, but I'm sorry. I'm on my vacation. We are hakuenderwo than it. Ndingĩrũgamia mũtumia ndarĩ theru provided ciana irĩ hau na nĩkĩo ndĩramũ encourage gĩai twana tũingai inyuĩ mũrahota kũgĩa thaa ici nĩkĩo ngũhoire tũgĩthiĩ gũkũ gũka 2025 2026 wakwa wĩ nyina wa twana tatũ tandatũ ũguo nĩgetha rĩu ũgĩcoka kũgĩthiĩ na gũgũtuĩka ndũraruta wĩra rĩ hĩ ciaku ikandira nĩcio iragũtira nĩcio irarora na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrera wĩ mũnini nĩ nĩguo sweet master kũrera wĩ mũnini haha ti gũkũpĩng'ania atĩ tondũ ng'ania nĩ wa mwana ũmwe nĩ werĩ ti gũcindana be yours, live your life and content with life nĩ nditũ now twakinyĩrĩra nĩ the competition, life competition. Thĩinĩ waku kũngĩingĩra competition, you compete even your father, your daughter. Na nĩkĩo wonaga most mothers nĩ mareothwo na airĩtu ao. Oh yes. Kũrĩ bara ya mother and daughter. Bara nene mũno. Ndiĩ nĩkĩ tũma ngorwo ndĩ obsessed na Saturday. Tuesday tũkaha nĩ ngagũthomithia nyamũ ĩtagwo Oedipus complex. Yes. Na Electra complex. Oedipus complex. Na Electra complex. Oedipus nĩ kĩhĩ kĩoragire nyina, kĩoragire ithe. Nĩ ũndũ wa kũmuona na nyina mũno. I don't know how they got me. Yes. Akonaga a boy, mommy should give me attention. Yes. No baba nĩ aragiria. Tondũ maingĩra bedroom makehingĩra na ekwendaga gũthaka na nyina. Akĩũraga ithe. We will go deep to that. Na tuo tũirĩtu rĩ twĩ ndũgũ mũno na ithe. Ũrĩa ndũgũ na rũnja. That is it. Yes. So if the mothers, the parents are not wise, nĩ ũkoraga mamu wanyu nĩ akũmenire mũno. Na develop hatred na igwe mutumia ucio nĩ athoire mwari biũ tondũ twĩ ndũgũ na baba witũ mũno waku ndangĩũka na thoni yaku ndangĩenda kũmũona no ngĩtuĩria piũ anjirie gũcompete nawe he thoguo. And what I'm telling you is very practical. Oh God. Very practical. And something I have just researched. Aciari matigwĩre tũ haha tũmeme-inĩ. Ũngĩhota te wĩna ciana inya no nĩ ũthoire igĩrĩ iria itatuĩtwo kwanyu. Just because of the name. And if people can start lighting here, they can tell you, my mother hate me, my dad hate me. I have even heard some cases in the last week. Yes. Although I was mad kidogo, na hii mambo inaenda huku. Ya huyu na wale wengine na yule. Not to go carry issue, no reject to carry issue. But I handled a case, someone telling me, JJ, I hate my mother. I remember when my mother was sick. Twehado na bishop muthe tuikari tugo na thuri angi. Muthuru mwakindro akijira. I'm sorry for you. Gimuria niki. Why do you have to love your mother like that? Gimuria kai wewe tete mama kija digenda kinya kumuona na maitho. Nemo kuacha. But I hate my mother, cannot see him. I cannot see her. You know you kaga no ona bia digimwe. I really tried to talk to that guy. Akinyonia ruthoro ria nyina amurehirire amumenete. You cannot even know why mwana umirenda yakwa mumena wothe. If we go back to gũtuĩria ta maũndũ ũyũ kona mũtumia menete mũriũ either nĩ amũkorereire akĩrĩithia mũgũnda wa ithe kĩhĩkĩ kĩko nĩ gĩakorire nyina akĩrĩithia mũgũnda wa ithe rĩu nĩ atũraga ũyũ nĩ anyonire o ũndũ kĩa kĩrathimwo nĩ kĩa 45k either hĩndĩ ĩrĩa agĩire mwana ũcio nĩ anyaririrwo nĩ ithe wa mwana ũyũ kana mwana ũcio aciara nĩ anyaririrwo kana mwana ũcio ti wa kũu thĩna ĩ maũndũ maingĩ mũno Kai wako thĩna ĩ maũndũ maingĩ mũno tukariganĩrwo kũrĩ Kamau nduka-inĩ tũkorane na mĩciĩ kwa mũndũ ũtarutaga wĩra nake gũkũ ndiĩ warĩ kũ hĩndĩ ĩyo o gũkũ no tũtiarĩ nyũmba ĩno twarĩ ingĩ harĩa Logorot aina karũmbo-inĩ atĩ kaseti ciakwa nĩcio mwathikagĩrĩria rũmbo rũu rũka rũkahũrwo atĩ gatũkwo Wanyoike Evans Wanyoike atĩ nginya mũhiki mũtumia ũcio akamathikagĩrĩria rwĩmbo na njangiri nyĩmbo cia Wanyoike cia Evans rĩu imagine ndĩco yo tuko na rũmbo rũu nĩ rwekĩrwo na nginya harĩa ndĩkĩrĩkĩria nĩ maigua nĩ ndarĩkia ndĩtũ ũtangĩkwo ũguo nginya nĩ warĩkia rĩ macoka mathima mairĩ nji kuma Kameme gũkinya Wembley mũndũ ũcio rĩ kĩndũ ta gĩthũrai njangiri hũre wemu Chagiria ora gĩthaka no kũngenerera nĩ tondũ mohoro ũcio nĩ ũrekĩka. It is happening. It is. So hatred will be there.
na then the competition will come. Yes. Nie na mami no favorable. Fafa. Nie na fafa no favorable. Hey mami. When you bring even competition in your little life, yes, it will go even to the koreokohika. Ogotora competition ini. Okore muhiki okompitega na iniro. We bado ni mugucanagiria mwanake na nyina. Tuge for example. We kuria wahika. Yes. Ukore mamu wako. Yes. Nawe mwiharo. Tondu mamu wao ri woyo wako hikiari. Ni arenda gutue niwe we na murio muno. Gongera nie ndahika ku. Na input yake ni nene. We are seeing competition. Input yake ni nene. Mamu wanyu arenda gukwira. Ati uri tuge hiketio ni bisho muthe. Mamu wa muthe arenda gukwira. Na muthe ni amenyage muthe na wakwa. Yes. Na we muno rugita. Na he maundu atendete. He maundu atendete. No na umenyage na murugira. Ojorie ni kienda kuria. Already competition has started. Na we ni urenda kumwira nani ni muthuri wakwa. Ogwo both of you have the end. Uti mundu tani na mwisho anyitete. Tondu kindu giothe kina mwisho. Na turaroira mwanake uyu. Akwa ni mu end. This end. No kiritinika. No kiritinika. Athakana ga gutinika aya maragucanirio mwone akorira. Ngwirire in the competition none benefits. Mundu mwe no ari urira. Commensalism one benefit when one doesn't. Yes. Mutualism, all benefits. Parasites, one is harmed. Yes. One benefit, the other one is harmed. Yes. In competition, both rules. And why are we going down? Yes. No nda guthondeka wina bia nyingi kwi muthuri guo. Muthuri naketeneria kuhituke. We muthomu kwi muthuri. Riu no gwakinya we nduri nduragwa. Irio cigoro. Itereke ngurie tha ici. Muthoni wa kirumbe tha ici ugo kungiko kiundu kia ungai. Athogothani ogwo nguhikie ri. No kuga. Ucoke thuro utuke bimenire puri. Ugejuagira TV. Iri. Arabu gukana mathigari ngegwemera ngo bum bum ukarutwo na mavunduki na maredio. Ate ingikorwo hari ndi handu korido-ini te mambram ni arehwo tokira kirete ukaigwa thimu ya ruto. Ati utuko mugaikie kura. Ma ota uria ngai atora muoyo. Na ota uria maitu atoraga gicagi. Sometimes. Hoja ire ndio tu inoki. Ndaje gucoko ne umundu. Ndaje kuingiro ne umundu. Ore thamaine. Ate thimu ukagwa ate state house ate hero. Tuna ate senator. Ate mheshimiwa. Ate nuretwo. Ndetoro. Riria ciana ireka mathematics. Nani wandro kathi kinyete tuhiga. Onawe muthoni. No kamuno. Kahora muthoni. Kahora muthoni. No. Kahora muthoni. Ochoka shidana na mundu ucio. Au. Wakua. Ugukua tu. You're losing. Hatiri kindu kingi. No nginya tiri ucoke tiri. Ma. No witikirire. Na no nginya tuheane space. If you are my wife, you are my wife. If you are my husband, you are my husband. If you are my mother, you know, mundu arikare hari hari. Keep your lane. Yes. Ikara raini yaku. Pio. Tondu nitukuhingicana. Na haingiraga irumi. Mami ikara raini yake. Yes. Baba ikara raini yake. Muthuri wa ikara raini yakwa. Sister yako ikara. Athoni maikara raini ciao. Muthuri ikara raini yake. Oguo riu toikara oguo. Wira we ikara raini yaguo. Na mbeca cikara raini yaguo. Na mbeca cikara raini yaguo. Yes. Riu ndungiinuka muthoni na githauti kiu giaku kio memerekia. Waingire nyumba karagaria muthuri oguo riu. Muikarite sitting akagwa kwa. Riu cihandite tha inya wega. Na riu no tuthie toro. Ugathi maundu mothe kama tu we presenter ginya bedroom. Na riu. Reke tore he biro. Wira kire muthuri urere na nitukare hambiro rocine mwana ataninga tore hambiro igire. Na nandiro ndungitoro memerekia nyumba. True. I support. Ndungitoro wari mu nyumba. Ate wetagi mutumia maku muhu wa goita kioro na mai magoita kirathi. Kana hujia. Praise the name of the living God. Mwana atumia ya hujia mugithia kwa hujia kura. Do not touch the anointed. Tukana hujia mother wangai. Nani mutumia. Kaire tuturu taira na kono mutumia betu wa macaria. Na kogithi na makaime. Era kairo mwana. Karagie kana. Ngai akarathime.
na kenagio muno nikuigua horo cio ti do not touch to ne pasta ndukio na nona ne pasta ne ragaire mwana ugu ni kunia ndare ingirira mwana wa do not touch the anointed. You know, we must draw the line. Oh yes. Kiria jekaga tadu ntoraga, I am a very friendly guy with the KU fraternity referral. Na no turete ugo maita maingi kuma Professor Mugenda to the ground. Yes. Those guys ni mani handoraga wega muno na nithia guthoma maundu maingi muno rido rienda maundu mangi tuthomeri uriuka tucerage nawe igoti-ini thibitari na mochari. You'll be very wise. Ni ugathoma maundu maingi muno na kio nikio kinduragia tondu thini wa maundu maingi ri we say some things is primorphous ni energy tumaga ni kindu gitoikaine no ki mundu-ini taru rira turari horo wa psychosexual development theory ni ndiguthomithia stages of sex na ki ginya cikoro ire ithano. We say haria muico ri athomi psychology maugaga but this is primorphous pervert ni kiundu kina ni truth itari founded no iho no rugeta ku substantiate then pervert ni kindu kira you know pervert is no wage kuria na kanure na ini kana wage gwikira kana no wage gwikira ndawe ya thini wikire iguru ni wona ti master igirita ndawe no boxer ni yo iguru that is perverse, that is perverting. Now life ni perverted to very many things and theories she tari founded orada guthi hale practicals. One, wewe mami mother-in-law ni ndi mutumia wa muruguo turenda ko pervert uguo ni kimamia tuike mutumia na nduke nyina niki kiratuma wewe okatondu wi muthigari undehere uthigari bedroom kana mucii wi mujeci ginya uria jeci ciaragerite jeci teragerio kahora kaundu kanini tuna ni kwigarura na nikuhurira I salute you present hata jua mwembe harara mondo rato tidia okori hau chukwene harara iwo kaundu kanini matigiro horai undu muhuthu tu jeci no ginya ikomo riku mundu inokagia u jeci nyumba hamo thio koru gacha no shokyo ya iria ni mutumisha me ire gukumu ni guku dukwaragio tari kiugo kia ngui i communicate like ni mana magui mema hikira handu ria maragia kwi family hano ginya gwitia kirato reita icio ginya cena sekondi cia menyerire hairio ni kiuro ya were tiga ng'ombe pori ya kondora keiho misi hana ta kwa ngoma tari practice ya gutonya kwa ngoma mareka no peace nyina agitana kama wakapora ya kutemora mtu kwa mtu ida nake ana kelori ciana yake mami you wonder what is this nikigeki nikokekui ndoro waro tanore kwa bishop kuria mankush eguita magana meri nona digo watura katia tondu kuico gwa ginya ikiria na kwini ci ikaragwo guo ginya kira icembe na ndiko kindu ki micio ikambogo gundire indo nyingi ithanwa icembe nyundo ya muthuri ucio buraithi no ire thwa yakwa kurara ndagita muza kumana muthikiri wakwa ngugite helio bebe bebe nyomogo kende dengu ingarieno you see there's no harmony niki there are people competing hare ndo maragucaniria edge na kuri ndo mahana maisha mao ta maneyanire kwa gikuo they are no longer living tondu why should you hate peace why should you live with bitterness and enmity why should you oruyo muigi ni wake why wina uru muigi ginya ukoraka ginya no aguthukirie thura ginya ogekura ndu uru tumaga ginya ndona ginya mutumia angekora ena oru tushushu tu tukona mikoju no tushushu ginya gaikara koja urako no hikini amwera ko ikirio kage thina theko wewe amwena wa thoni ni murane ireki ginya nero ri ni ndana iroki ena thina wewe muthoni gethina mundorage wera mundu ucio mundorage uraragwo niki why should you be looked at why should you ithe ndorera time yaku titoke kia ciana cia mwa ginya kuhinga murango uhiki wekagwo thaa kenda muri ni kiona tini show we kuregete na sabi ikaita huwe konyeka thank you ma itane to mbaki ya wira uriku
Uhikagirwo hiku wa mwana wewe mukuru time yaku ni thiru muiritu amuthukiria kihiko niki. Hikiro gicera 13. Imagine no ciara kihiko gicera 13. Riu wi murakaru. Why should you ungekua niki wi murakaru? Competition. Ndiramubundithio muthi. Radio ni ya Gitaifa. Tiga guikara maisha ma competition ukarikio wi murakaru. Wow. No rore where there is competition. Mweno mwone ugakaya. Tuge inyuri mweno cio mutira tatu na ithu turira tuhura muvira. Losers will always cry. They cry. Turauga katiriri no na ginya turari gotine naki akina Wandagwa Njuru my run and Fred. We understand when you lose you feel. Na ona no ugiona magoti maya ni moru ona no athina ko iyo yothe miario based on anything based on the anger at the act of losing. No one is expected to be happy. Yes. Ahoria mubira maitaka maithori na ni ngothi na miruki mundu akarira ni kuhurwo penalty na kuingirio penalty gute penalty mundu ainukaga ni kuhurwo gicagi unekuru penalty ku muthani yote ndokainuke mundu agandega cia Saudia wacoke kwanyu South Africa andu amukwena mate penalty mundu aroraga na kungi urathi gicagi ukuhurwo airport ukite penalty ate na kona wanyitire no kuruga na ni ngothi na meruki no na wanyitira ro maginya guha hate. That's a behavior of a winner. Yes. This is a behavior of a loser. It will always be like that. And they had their day, we'll have our day. Yes. You had your day, I have my day. So these things, sheigira muchie, ni ugakora moka wa muri wa mundu na nyina makirumana. Mwanake ucio rite kora na indo akue. Maturaga magotini. Mundu na moka wa muri wa muri. Makigaya na indo. Ni ndamuciarire. Ni mwana wakwa. Ni mwana wakwa ageka uguo. No ni mukwa. Uyu ni mukwa. Iyo ni mukwa. Na hindu arauga ni mwana wakwa. Ucio ndenda ciarire na ngiogithi uguo. Nako kairitu ke mwana wakwira. We akuongire mwana ni ona riu. Atigete kuongane gukua. Ona thaici angiukira. Competition. Ndamukwira ni mugongo uyu akora mukwite wa kilo 3 nie ngua wanu kindu. Kira njira mathe we. Ori beba kitu kijiko. Ye nguite rorenja. Horia Kameme kauto ino. Did you hear that? I hear. When that comes, mushiugiaga bara keha ona kanitha. If you are priest leader, na hari ungirenda kuina. Keine. Leke gwira kwa tiri. Tutongorie toina roboro mwe. Tuhinge githomo okigwa ndwana. Mundu na roboro fauti. Horia Paulo akimera ngamuona Jesu agaturenda maguta. Nyimbo ta inya na guturenda gukira. Kinya mukaba kumerorera. Mukarigo mukubakium. Kamerorera riu no mutungatiri ngari. Iguthioma. Doni ndio kanisa mai maigiri. Ni ndako hando anavi marenda guthioma othe. Na we urenda origie nigetha urathe. Na uga riu kai arauga atirire no nginarigire gukira. Rabashanda ukira funda. Funda. Arenda ngifunda kira. Tondu arenda arigie. Eganithie. You know this. I have seen it everywhere. Ginyo giake kiroruha kia ndarama. Na ni ungine iri ungi. Kiroruha. Nino ginyo kia hore. No renda kaborigie nayo. Jesus. Nini nyonetera ivu yo. Tekafogwe tu. Ukenda kwa uchaini mundu. Kavotarukirwo ni nguo kana unike maguru. No make sure. Wona mundu andu acio nginya mathiko ini mene niwe urira nginya ukire ne family iyo. Ndurwathire mundu akarira kundu mathiko kariko kai. We mundu wirita mundu gutana mathiko kwa barisia nyumuga kinya akarira nginya ukira. Gwacho kogete kogothio irimo kamuna na mutharaba mbere yo wa mutiga ira kana bisa. Na ndoi kaine nginya guku. No ina potiri itibere yo ya kamera nekitemu. Bere ya mwiri na kinya ndoi no cio we hau. Turwana ugo ginya mathiko mundu wete giciko getire kaikia gekora andu muri more. Tudurire ginya tiri gutwike niwe oro wanyira jini muikirio wake wa niguo muscles. Mundu ucio gika ona thiko muhoya giciko na ikagio ni twa mutiko itu ni ciko ithatu nya gekoyo. Aregire nakio ginya kanyita gekira gatatu kamaguru rute jacket ya kuja mo athikane. Ai. Doke kama na no gere dera arume. Don't be too busy doing too much for little. Too much for it true. Even when you marry on a honeymoon or the hiki kana whatever kana no mutumi aku. Tika kuhulidhania muno even in the bedroom. You are jumping like a so ringi ya kwa siringi goroka kwa ginyoge yake sioto. Orage sioto.
Ni ora wi muru riri sweet master ugege kinya masopuru aithito eta wote kenya boge kenya mokeu kire kinyita bukianga kimunga ukiruta migambo ingi wori ukauga tere kwanyu kugamba gogu tucucu anyu ni atigite mugambo tete kwanyu doing too much tukinyau turareka ciako ucheni For nothing. Too much for very true. Got efforts. You know, whenever you are doing anything, Sweet Master, Yes. My honorable, Randy Junior, Wakeruba, do it. Product and the seed, the siganane. Mashiaro, na effort. Yes. Mashiaro, resort in effort in the siganane. Don't do too. You've put in too much for too little. Uruwe munoka tero ukihota te rimuruta Sweet Master te mararwa na stay ai kage ginya mata kage ginya kaikaro neka ile tu arahura ndukuri aro mehari ori ngari ngo hoko kama niyo urenda gwetwa moru nyumba ati uri huraga mutumia you doing mundu chire kirana na jio daradi safu uno ndukihura mwana waku gudio na andira ni karia gako no kunyire you cannot make coffee pa morida ni na ngari ukagete why this too hard for too little. And this is the secret behind my success. The little success I have. Wow. What I'm giving out, what is coming in. Is it equal? Competition zero. Zero. Because neither will benefit. You'll compete, you kill, or you die. You'll compete, you kill, or you die. You'll compete, you kill, or you die. What a lesson. What a goat. Sha, hora star. 147 hash wiyandikithie thiini wa SHA kana wingire thiini wa rurenda www.sha.go.ke nigetha ukenere mawega mothe ma thibitari wenda rugabirwo thimu tuma demo n kuri 23175 macio metagwo Magesha tuma demo n kuri 23175 tuthiete wega na no turitigirwo kirathimo ni muthuri uyu muthikafu ndagitari Bishop JJ na tondu ari ha ni undu witu ngiriha biru igire ruti imwe ni igire tu Bishop muthea tuthomere kiugo ona ndagika imwe o kugweterwo kiugo na mahoya tutige Wangui wa Ndirangu Gatiba na watho wa kamiti ya migunda niyo NLC thirikari ya Kiambu itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ni kumenyithia andu aria ng'ondu ciao cioirwo ni kanjo na muthubari ni undu wa waki wa indo ta minanda barabara borithi thibitari irathi cia nathere na mangi maingi manene maratathi mao kwambiriria Jumatatu tariki 4 mweri uturi o nginya Jumatano tariki 4 Dithemba kuma thaa 3 rucini o nginya thaa 10 hwaini wabici-ini cia sub county na cia muthubari hakuhi nawe no nginya urehe indo ici kopi ya gibande na KRA pin allotment letter kana offer letter cia kanjo kana cia muthubari kopi ya RIM kuma survey marithiti ma marehi death certificate kurera makuite kopi cia succession na grant search current mutation form na wira ungi o wothe ugikorwo naguo ndeto makiria cera wabici-ini cia sub county kana head office Red Nova Kiambu town. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Kameme Classifieds. Containers athondeki itagiria Kentank riu ni marakungwira miaka 35 yo tungata. Kentank ni itagiri tabulikanite bururi mugima ta itagi na bemwe itagiria Kentank ni ria gikiro kia iguru na ni thondeketwo na full grade virgin material magitumira teknology ya kiriu gutigirira itagiria kuria Kentank no rikare makiri ma miaka 30. Ugura itagiria Kentank umuthi kuma hardware o yothe hakuhi nawe kana ugure online kuhitukira www.containers.co.ke ora makiria hura 0730832000. Kameme Classifieds. Thank you so much. Jorua yako thi yakoro a consistent since 11:30 ginya online. Koronesha yure hete kuma thaa 4 ogere na roreria tandatu. Don't compete. Don't compete. You kill. Do your stuff. Or you die. Do your stuff. Remain the rest. Or you die. Yeah. You kill or you die. Bishop Muthe. Yes. Yes. Atiriri bururi ni 16 muhari wa 6 nake Delila agikira Samson atiri ndaguthaitha njira haria hinya ucio waku munene uri ona ningiri ni taki ungioho nakio niguo wagithio hinya Ndiekano anyita ciugo cio ati Delila kira Samson njira ni kuhinya waku na ni kumuthaitha njira tu hinya acu aku hari ori na ni taki ungioho nakio
Biblia akitwali kwa nini unaweza fungwa nacho ndio uteswe. Yani mtu ndarenda kugwika undu ungi. Guguteza. Na nirakwira biu njiro hutagio ha getha unyamare. Uthire. Wewe mpresenter. Vushenda gociere ni ha. Hatumaga the secret behind you. My enemies want to know the secret behind my energy and my understanding, the way I bisect issues. Ona sweet master na kairitu gaka gaitu na ngoi wa ndirago na ngoni witu na aria angi meguka thutha uyu na aria maratuigure merwa raya na aria me Kenya nderira roria Samson njira ni ha uhutagio ukorwo ni hinya. Samson ndaninirwo ni ngoma kana ni ngai ni wewe ninire no atumurire kanwa kigo nginyita njwiri no urenge ni ndathira ndaguthaitha ndukanahingure kanwa kwiranira ni ha. Keep your secret. Wow. Be yourself. Amen. Live yourself. Amen. Once you open your mouth, no way surrender. Amen. Shut your mouth. Focus. Eyes on the ball. Thank you. Thank you. Wonderful. Amen. Amen. Amen.